Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Kanitha ũmwe na nyũmba itanyiheire 10 kũmunda mwaki Limuru, aikari magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Ahũthĩri na arĩa maikaraga hakuhĩ na barabara ĩrĩa ĩrakuoya Keno gũthiĩ Marũa gũcakaya wongerereku wa mĩtino. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune kũratha ng'aragu ya kwĩhĩrĩria rũgongo rwa bũrũri wona mbura yaga kuura. Arĩmi a maembe mwena wa Ikamba-inĩ marĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa maramũkĩra bataraitha ya thogora wa thĩ kũhũthia mũrigo wa thogora wa ũrĩmi. Gatho cia mwanya mani mohoro maitu ma Inooro miaraho kagucokeria gatho ni undu wa gucagura ceceni ya Inooro TV tukumenyithia uria bururi wikarite andikitwo mohoro ni maguthagathageire mohoro ma muthenya wa umuthi ni titagwo Jambi wa Njau. Tukiambiriria ni ati ni gututhukite mwaki munene uria ucinite kanitha umwe na nyumba itanyiheire 10 tura-ini ria Farmers Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Mwaki uranjiriirie hwaĩ wa Juma na gucina indo cia makiri ma mbeca ona gutuika gutire mundu urakwiriire mutino-ini uyu. Charles Gekuga wa Kariuki no aratuhingurira gikunjo gitu kia mohoro na riboti iyo. Tukia a kanitha wa African Divine Limuru makumana na guthomera nja kiumia giki kuona kanitha uyu ni uhite na indo ciothe ciaguo gutuika muhu. Nao ene nyumba 10 tura-ini ria Farmers Limuru matigitwo matari cikaro ciao thutha wa nyumba ciao kuheana indo ciao ciothe guthukangio ni mwaki uyu na imwe kuiywo utuku wa Juma. Kwa imaja tuonire wambiriria nyumba ya mwana wa rugongo ya gwata yothe no anake ukorwo ndimacokerie gatho ni ura mahota kuhoria mwaki ucio gutire kindu twathara giothe ni kihaya giothe niona iria ciatharwo gutire kindu ndinako tona ndire kindu nju haria kiri hana uguo hana ndugamite. Ona gutuika kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyekana muingi wa itura riri uritie gukorwo na ngari ya kuhoria mwaki hakuhi na ya kuhotithia guthara mitino ta ino ingiumira kuona muingi uria ureyumiririe guteithia kuhoria mwaki uyu urekwirwo kuya indo iria cirahotire gutharwo. Andu makoragwo mena mai tayari tigari ikahirwo iri imokuria please twakuona ni twakigeri kung'eng'ana na kimani wa matangierwo aturehera no ko ni radiofa kana nduthie na mai ni ona nduthie na mai no yoke nduthie na mai. Riu family cia aria mahireirwo aingi ao aria ni aruti wira acie baro wa tauni-ini ya Limuru marahoya uteithio kuona matire kindu marahotire kuhonokia makiuria uthuthuria wikwo wa kihumo kia mwaki uyu. Imeweza kuungua yote and then there was a church attached to it na ambaye anasema imekuwa raised down hiyo kanisa na 5 residential houses ambaye one of those residential houses iko na nyumba ya mwenyewe ambaye ni landlord. So far we don't have a suspect in place. Munini wa komanda wa borithi Limuru Paul Yetor augite aria mekunyitwo na indo cia aria maratungirwo ni mutino uyu ni megutacukirio ikinya ria watho. Tambia wananchi kama iko mtu aliona mtu akichukua advantage ya hii shida ya moto akaiba kitu ya mtu na yasasema ukipata report ama kama uliona mtu akichukua kitu fulani kwa hii manyumba unapiga report kwa polisi na tutachukua hatua. Kuratuika ica-ini ikuhi gukoretwo na mitino mingi ya mwaki mwena uyu. Niturenda kuria thirikari ya county make sure ni hagia ngari stand by tondu miaki teno ndiagaga hindi ria nyumba inyitanite na governor ni atupromisete uguo na it's very unfortunate what happened oducio tari urahinga niguo handu-ini ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gekuga wa Kariuki. Guku waki wa barabara nene ya kuma Keno guthie Marũa itwikaniirie makutano ma Sagana urathie na mbere gwako andu aingi metigitwo monjete na angi gukua kumana na mitino ya barabara iria irahanika hakuhi o muthenya. Andu atatu a itura rimwe mwena wa Kabirwa marakuire muthenya wa ira wa thamaki makuanite na nduthi na ta uria Victor Kinothia aratariria atongoria na maafitha a borithi ni monetie ahuthiri a barabara ino gukorwo na umenyereri makimihuthira.
Waki wa barabara ĩno ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a, mwene kandarathi akĩrutanĩria nĩguo ĩrĩkene ĩteithie mũingĩ wa kaunti ya Murang'a, Kirinyaga na Nyeri. No netarĩkĩte ĩkoretwo ĩrĩ gĩtumĩro kĩa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩtigĩte andũ aingĩ monjete na angĩ gũte mĩoyo yao. Ciana citũ nĩ kũthia yathirĩra ciothe tondũ ngari cia mĩracio imwe cima itirĩ mbureki cioka igandĩte hururu na itendaga kũmenya kana kuna andũ marendagia barabara. Ciana icio ikoragwo hakoragwo atumia, hakoragwo ciana, hakoragwo anake anini magathirĩra hau. Tarĩu wiki thiru harĩa nĩ honekire mũtino ũngĩ ũrarĩ mũnene gwata nginya ndereba nĩ athire wĩra ũrĩa mathiĩte kũruta nĩ wagire. Ũmũthĩ nakĩo kĩroko kĩa ũmũthĩ ciana citũ ithatũ nĩ ithiĩrĩirio bara ĩno na ndereba wa kana. Mũthĩ wa ira mocarĩ-inĩ ya Murang'a gwatinda kĩeha na maithori, andũ a nyũmba cia arũme atatũ a kuma itũra rĩmwe mwena wa Kambĩrwa Kĩharũ makĩrorera mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa makuĩte hau mwena wa gwa Thamaki thutha wa kũringwo nĩ ngari makuanĩte na kibikibi. Acio makuire rĩ nĩ uma ndereba nĩwe kũmakuĩte, brother akauma gatagatĩ na ũcio ũngĩ auma thutha. Motorcycle was overtaking the motor vehicle where the passengers, the Bavarian passenger and the driver died on the spot. Icera-inĩ ritũ barabara-inĩ ĩno tũracemania na onjoria arĩa mahũragĩra biacara ciao hũgũrũrũ-inĩ ciayo. Enda tukaigua ruo rũingĩ mũno tondũ ndereba nacio wona ciona mũndũ wa nduthi agambagĩrwo rĩu mũndũ wa nduthi ũkona ndauma barabara hakuhĩ ona gũkũ tĩri-inĩ akĩũrĩra kĩrori gĩkĩ tondũ kĩrori kĩona mũndũ wa nduthi kona tarĩ gathiri karĩ mbere yake. Maratũcorera mbica ya ũrĩa ngari citwarithagio na thibindi nene, amwe ao magĩtarĩria ũrĩa manahonoka ciarera ngari ĩtete mwerekera na kũmakora kũrĩa marĩ. Ũndũ ũrĩa tuonaga haha thaa ciothe ũigua ngari no tũkamba kũũra. Atwarithia nduthi arĩa aingĩ ao marakuruhanio mĩtino-inĩ ĩno morotete matereba ngari makiuga maracitwara ihenya na kwaga kũmahe gĩtĩo. Ndakena ta andũ a boda nĩ tũrerwo ithuĩ andũ a boda tũkorwo twĩ makini na tũkorwo tũkĩrora no ithuĩ tũtirarorwo. Andũ a ngari matuĩke bado a gũtwara ngari wega tondũ barabara ĩyo ti njega ona hanini. Barabara ĩyo ĩkĩrwo bump na ĩkĩrwo rĩngĩ na mako. Na kuona rĩu mĩtino ĩno ĩrathiĩ na mbere kuongerereka, atongoria athure hamwe na anene nĩ morĩtie matereba kũgĩa na wũigĩrĩrĩki nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ĩno. No tũramarĩria tũkamwera ona mawĩko mau magĩkagwo ro barabara ĩgĩthondekagwo ona o marĩ ona rĩtana rĩa gwĩteithia na kũrora mwena wa right na left na kũrora rĩngĩ magĩcoka gũkĩra tondũ namo maũndũ tutaithanagia ithuothe twĩ hamwe. Accident icio irakoretwo mũno ikihanĩka kũrĩa taũni-inĩ ya Keno, harĩa Gakũngũ, kũrĩa Kabiti na nĩngwenda kuga na harĩa ha Thamaki nĩ gũthiĩte gwĩkĩrĩtwo bump icio na tũgakorwo no tũrona no gũkĩrĩ ona rĩtana tondũ kũrĩa kũmwe gũtarĩ kũrekĩrĩka ta Kabiti na harĩa Kambĩrwa harĩa gwa Thamaki hau hatirĩ harekĩrwo bump no cirathiĩ cigĩkagĩrwo. Tunajaribu pia kuzungumza na wananchi kwa sababu pia wananchi wanahitaji kuhamasishwa. Kuna wananchi wengi tu, sitaki kusema ni kwa sababu hawajazoea barabara kama hii ambapo unapata kwamba wanavuka barabara bila kuangalia pande zote, na wakati wanapofanya hivyo magari yanakuja kwa kasi na kwenye zile harakati unapata kwamba ajali imetokea. Mutino wa mwiso hanĩkĩire haha ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Tana kũrĩa andũ atatũ matete mĩoyo yao arĩa maikaraga hakuhĩ na barabara ĩno makĩũria matereba kũgĩa na wũigĩrĩrĩki kuona no ĩrakwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma barabara-inĩ nene ya Keno gũthiĩ Sagana kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ng'aragu ĩrĩa gĩtarũ kĩa rũgongo rwa bũrũri nĩ kwĩhĩrĩria wona kwaga kura ica ikuhĩ, amu ndobori iria ikoretwo ikĩhe aikari maĩ mĩena ĩtiganĩte irorete kũhũa kumana na wagi wa mbura kwa ihinda iraya. Kũringana na mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa mũtharaba mũtune Asha Mohamed, augĩte mbura ĩrĩa yaurire mĩena ĩtiganĩte mweri wa 12 ndĩiganire na to gĩtarũ-inĩ kĩu tu kĩng'etheirwo nĩ ũgwati wa kũhũa kwa marima ma maĩ kũingĩ mahiũ na
kuingi na kuingi ona kuone kugomeirwo ni thina ota ucio. Njenga wa Wambui ena riboti ino. Akiaria hindi yo heani wa irio kuri aikari itura ria Gotu County ya Isiolo iri heanitwo ni kambuni ya Airtel, mwandiki munene wa ruhonge rwa mutharaba mutune augite kungiaga kura ica ikuhi ng'aragu iria igumeire miena itiganite bururi-ini irorete kwihirira ona makeria. The drought situation is still dire. I know there was a bit of rain in some parts in December. But that, I would say, has given some false hopes, and there are a lot of people who think that the drought is over. But the reality is that even where it rained, and in some of these parts it did not rain, but even where it rained, it was not adequate amount. Augite gitaro kia rugongo rwa bururi ni kimwe kia miena iri kuhutio na njira nene amuthengia wa ng'aragu iria igumeire aikari bururi maheaga mai irorete kuhua na gutangiura ica ikuhi ucio ni ugwati ungi ukuriire Kenya maitho. January, now we are into February. It is hot, it is dry, there's no more rain, which means even any little gain that could have been made is actually going to be lost. If the prediction then comes true, it means that most parts will still remain dry and will receive below average rainfall. We are waiting for the assessment report from the National Drought Management Agency in the next week or so. Ni moreti a Kenya udumwe na honge itari cia githirikari mathie na mbere na gutuma uteithio wa irio na mbeca, akiuga ciringi bilioni 50 iria iheanitwo ni kambuni ya Airtel imwe ikuhuthika kugura irio na icio ingi guthondeka andu bũrũri iria ciĩna mai kana kurikia iria ihuite. This is a more sustainable bit of providing relief to some of these communities, because of course with water then they're able to take care of other needs over and above the one-off donations and food. And even if it rains today, you don't get food immediately the next day. It takes some time. And remember also that even the ground is so dry already, even for the water facilities, the recharge has not been happening. So it is also something to remember that we may also even see some of the water facilities drying faster. Mutaratara-ini wa uheani wa irio ici mwena wa Isiolo, family ngiri imwe iria igumeirwo ni ng'aragu ni iramukerire maguta, cumbi, ndengũ na ingĩ. Tumetosha dengu, mchele, mafuta, kila kitu sisi tunapata. Ndio tumefurahi, chumbi, tumefurahi. Hiyo ni kilo 25. Kilo 25 ya mchele na chumbi ya kilo na ile nyingine kilo 5. Gerifotera Inooro TV jitagwo Njenga Wambui. Andu matanyihiire 500,000 ni ahatiriria ni ng'aragu kaunti-ini ya Garissa na ni marabatara uteithio wa naihenya wa irio na mai. Kuringana na ruhonge rwa gutangikira mogwati bururi-ini NDMA, ng'aragu kaunti-ini cia rugongo rwa bururi ni ihireire makiria thutha wa mbura iria iratanyagwo muthia-ini wa mwaka muhituku kwaga kura. Wangari Maria wa Muigana ena riboti ino. Atongoria kuma kaunti cia rugongo rwa bururi ni mathiete na mbere na guthingiriria thirikari yanirira ng'aragu iria iri kuo ta ugwati wa bururi. Akiaria hindi iria araheanaga uteithio wa irio kuri aikari a 15 gicigo-ini kia Garissa Township, mubunge Deko Baro augite ng'aragu ino ithiete na mbere na kwihirira o uria riũa rirathie na mbere na gwakana. Hii janga mahali imefika, na pia nauliza serikali na the president in particular, kama anaweza declare hii maneno national disaster ndo to attract more funding from partners kwa hii region. It is very difficult hii kila siku kama elected leaders we are under a lot of pressure to come out and give a hand to our people, and you also know our limitations. Baro oretie honge iria iranyagia irio itigirire ni ciakinyia uteithio uyu kuri ona andu aria maikaraga matauni-ini, kuona onao ni maratangika ni wagi wa irio. Ile watu mnaona Garissa town si ati ni wanaishi tu hapa, they are also pastoralists. Wanyama yao iko hapa nje, na hiyo wanyama yote imeisha, na wale ambao hawako town wameanza kuingia town because wamekuwa refugees ya climate.
as a result of the problem of the climate ndio wamekuwa refugees, so wanaishi here. Munini wa commissioner county-inĩ ĩno Solomon Chesut augĩte thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtengerania kũhe ũteithio wa irio arĩa othe mahutĩtio rĩrĩ mũigana wa arĩa marabatara ũteithio ũrathiĩ wambatĩte. The state now in our sub county is at alert stage. We have not reached an alarm stage. That is why we want to make sure that we put measures in place to make sure we don't regenerate to the alarm stage, just to maintain the alert stage and make sure that food is available for our people. Teithio ũyũ ũheanĩtwo nĩ bengi ya KCB gũkũ mũingĩ kambuni na ikundi citarĩ cia thirikari cikĩũrio cinyitanĩre gũthararia marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu ĩno. What they can kusaidia hii watu. Najua mnajaribu, serikali inajaribu, to be honest. There is a lot of programs running with partners na wajaribu tafuta resources ili to come in and give a helping hand. The mapping is there and we have known the names. Like today we have 250 households who are being given this relief food. Andũ matanyihĩire milioni 5 nĩo mahutĩtio nĩ ng'aragu guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Thirikari ĩna mũbango wa kũgũra bataraitha ya thogora ũrĩ thĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania kuma mweri-inĩ wa Mũgwanja. Rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi nĩruo KALRO nĩruo rũhetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũthũrima ikĩro cia bataraitha ĩno. Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi augĩte atĩ ikinya rĩa kũhe bataraitha ĩno nĩ rĩa bata harĩ kũhũthĩria arĩmi thogora wa ũrĩmi na kuongerera magetha. Bataraitha ĩno nĩ mũtukanio wa thumu wa mahiũ na kemiko ya phosphorus ĩrĩa ũthuthuria wonanĩtie atĩ ĩrĩ na ũhoti wa kuongerera ũnoru wa tĩri na mathabu-inĩ ma thirikari kũmĩruta Tanzania kũmĩrehe Kenya ti ũndũ ũkũmĩritũhĩra. Kwangu hata ile gharama ya ukiangalia ya kubeba fertilizer kutoka Belarus ama kutoka pande gani ya dunia na the time ambayo inatuka ni gharama tutarindiu, sababu hapa Tanzania kwani sinikufika hapa mbona na truck na kuchukua na kwenda. Kwa hivyo gharama itaenda chini. I am confident because of the source of cheaper raw material, the distance from here to our country, and of course being partners and members of the COMESA region, the East African community. There are other things that we can discuss and be able to give each other support and to ensure that we have available cheap fertilizer for our farmers. Sisi kama nchi tunayo mahitaji ya mbolea na imekuwa ni changamoto kama ilivyo katika nchi zingine, na tunategemea sana mwekezaji huyu atatusaidia sana kutatua changamoto hiyo kwa uwekezaji huu mkubwa ambao utasaidia upatikanaji wa mbolea kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kwa sababu huyu ni mwekezaji lakini vile vile ni mfanyabiashara, kwa hiyo anayo room pia ya kuhakikisha kwamba anaendelea kuyapata masoko ili kuendelea kukuza kiwanda chake. Kwa hiyo sisi katika namna yetu ya urafiki na ujumuiya Afrika Mashariki na Kati, nafikiri haya mengine yako ndani ya uwezo wetu kuzungumza na kubaliana, kwa sababu sisi ni ndugu, sisi ni marafiki. Na twambe twikirie oro hanini no ndugathie kuraihu tondu tugicokereria ni gukorwo ngikumenyithia kuria President William Ruto athiete na hihi kigomano kiria athiete kigie ki na maundu maria magukorwo makiariririo kuu na ni angi mathiete na makahota gwikinya thiini wa kigomano kiu. Tuonane twarike gucokereria. Iga ugima wa mwiri waku wega thiini wa uria ndagitari. Losses ni tumaga andu magena wounds. Ciumaga relationships itarathie uria kwagiriire. Kunogora mwiri waku. Mataro ma gwifacirira mirimu kuma kwi mandagitari. Mwaka utathirite mutumia ni arwara shukari, ni arwara pressure. Uthome njira cia kwimenyerera na guikaria mwiri waku wina hinya. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ thĩinĩ wa View Sasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. Rĩu nĩ kimuthe atĩrĩrĩ tigana inani nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka mbeca ningĩ nĩ ciakwa ndarĩ kĩici kĩu ũrĩa ndĩreka na
Niki. Murenda munjire kuwa thiku na taitu. Riu ri ni tumubuate tukaro. Tumubuate. Tune. Kune guku. Ni ucio. Ni woka. Atiriri. We uronetio ku. Ni barakai kuria turendia 550. Kakwira kugi. Ini ha makuta na phase 2. Na kuona kuturendia 350. Na deposit no igana. Na igana rimwe ici gyo kahe mwe gyo kahe kahora. Ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai. Aya. Ini guku kwa ndagima gutire muno tietari taitu. Na nikio ndimwiraga ndagima. Nekuga na gweka. Yani Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Washindi wa Shabiki Jackpot Mbao wanaendelea kufaidika na kuinua jamii zao kutokana na ushindi wao. Bwana David Tanui ni mmoja wa washindi wa Shabiki Jackpot Mbao. Ameendeleza biashara yake na kufaidi jamii yake ya Kiptororo, Kuresoi na Kuru County. Sasa kanisa ndio nilienda kurudisha shukrani huko kanisani. Nikawajengea jiko. Pia wewe waweza kuwa mshindi kama Bwana Tanui. Tembelea www.shabiki.com ama tuma neno SJM kwa 29063 ili ucheze Shabiki Jackpot Mbao leo. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jiwe yenyewe ndio big man bazu. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jipe. Dial *811 *346# to get Sheng prayer. Nipe energy. What? See? That's all I want. You know how we do it, man. Round of applause, nigga. Na otoria ngukwirire hau kabere ni twacokereria President William Ruto ni areketie gukinya mucie munene wa Bujumbura bururi-ini wa Burundi kigomano-ini kia atongoria a mabururi ma ngwataniro ya Afrika ya irathiro. Ruto anyititwo ugeni ni President wa Burundi Evariste Ndayishimiye na kimano giki kirehete hamwe President Samia Suluhu wa Tanzania, Felix Tshisekedi wa DRC Congo, Salva Kiir wa Sudan ya Muhuro, Paul Kagame wa Rwanda na Yoweri Museveni wa Uganda. Kigomano giki ni gia thiku imwe na ni gia kwaririria njira cia gucokia thayo na ugitiri bururi-ini wa DRC Congo.
Mae kama mĩtĩ ya mĩnyua maĩ kuma mũtitũ wa Mũgũga Gĩkũyũ nĩ hĩte thutha wa mwaki kumĩra mũtitũ-inĩ ũyũ na gũtamba na gĩkĩro kĩnene. Kũrekwĩrwo mwaki ũyũ ũrakirio nĩ arĩithia kana ehĩtũkĩri kuona nĩ ũrakanire maita merĩ ũkĩhoragio. Rĩu ũrũgamĩrĩri wa mĩtitũ Kiambu ũkĩruta mũkana kũrĩ arĩa mekuonekana magĩakia mĩaki mĩtitũ-inĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Mbuto ya rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtitũ Kiambu ũnyitanĩri-inĩ na mũingĩ na ahoria mwaki ya kaunti ya Kiambu nĩ mahotete kũhoria mwaki ũrĩa ũracinire ĩka itanyihĩire 5 cia mũtitũ wa Mũgũga. Mĩtĩ ĩtangĩcoka muoyo, kĩndũ kĩa mbere twaruci undergrowth na undergrowth nĩ kĩndũ kĩmwe muhimu mũno hĩndĩ ĩrĩa kũraura, tondũ nĩ ĩhotaga kũhoreria mbura hĩndĩ ĩrĩa kũraura na ikahota gukorwo ati tutire na lot of flow ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩhappen thĩinĩ wa ground. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrucĩte undercover ĩyo nĩ tũkoragwo tũkĩruci kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno kĩrĩa tũtagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruci. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mĩtĩ ĩyo yahĩa, angĩkorwo nĩ yahĩa mũno kũrĩa itina-inĩ, nĩ likely ĩkorwo atĩ ndĩkũhota kũhethũka rĩngĩ, na kuo nĩ tũkona gaps thĩinĩ wa forest ĩyo na iria tũtangĩhota gũcokereria. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩtitũ kaunti-inĩ ya Kiambu Eston Mũtitũ, marekwĩra mwaki ũyũ ũragwatirio nĩ ehĩtũkĩri kuona kũrĩ tũcocoro tũhĩtũkagĩrwo mũtitũ-inĩ ũyũ na gũcũngĩrĩra gũcinwo kwa mĩtĩ ya mĩnyua maĩ ĩrĩa marehoka wona mbura ya thandana nĩ kũringũka. Tũreciria tondũ area nĩ ĩkoretwo na barabara nyingĩ cia andũ arĩa makoragwo magĩkĩrania area nĩguo magĩthiĩ mawĩra mao, no gũkorwo hihi mũndũ no akorwo akĩnyua thigara ate kamwaki kau kahota gũcause kĩndũ ta kĩu. Nĩ tũkũrutithania wĩra na community ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa area ĩno na tũhote kuona nĩ twama sensitize mũndũ ũndũ wĩgiĩ ũhoro wa mwaki. Kahinda gaka tũĩ atĩ kĩndũ gĩothe nĩ kĩũmĩte na gũtirĩ mbura. Mũingĩ wa gũkũ arĩa marutithanagia wĩra na rũhonge rwa mĩtitũ makiuga makoretwo magĩthomithia mũingĩ njĩra cia kũmenyerera mĩtitũ, no kumana na kũmagara kwa rũragara rũrĩa rũrĩ rungu rwa mĩtĩ ĩno, mwaki ũyũ ũratamba na ihenya ũndũ ũramaritũhĩire kũhoria. Na twahota kũnyitanĩra na twathondeka njĩra cia kũrũgamia mwaki. Onda nĩke njuga nĩ ũkoragwo arĩ ũndũ ũgwati mũnene tondũ njĩra icio nĩ citũteithagia. Rĩu harĩa mwena ũrĩa wa kĩanda twathondeka njĩra ĩrĩa yatũma mwaki ũcio ũcoke na gũkũ, tondũ mwaki ũcio ndũngĩambia gũthiĩ na mbere na kũgwata. No nĩ twahota gũcokanĩrĩra twĩ hamwe forester na arĩa tuma nao na community arĩa tuma hao amwe, twahota gũthondeka njĩra twarũgamia mwaki twacina hau nĩguo mwaki ũcio rĩu ũcoke na gũkũ, na nĩkĩo mwaki wahora. Rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio kũmenyerera gwakia mwaki hakuhĩ na mĩtitũ kuona kumana na ũrugarĩ kwambatĩra mĩaki yahota gũtamba na ihenya na gũcũngĩrĩra hathara. Tũrutithania wĩra na andũ othe system ciothe, KEFRI, KFS, the county government, na tũkũruta wĩra na the security agencies in the area tuone atĩ nĩ twahota kũrehe ũhoro ũcio wĩgiĩ mwaki ũrĩa ũngĩthũkia kũndũ kũnene. Ũmũthĩ twaruci kĩndũ ta hectare ta 3 na tũkũhopu atĩ kwaura undergrowth nĩ gũcoka na mĩtĩ ĩyo nĩ kũhethũka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Mũgũga Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Rũhonge rwa gĩthomo kaunti ya Meru manyitanĩire na aciari kuma thukuru wa mũthingi wa secondary wa Tabata imenti ya gatagatĩ nĩ manyitanĩire gũcokia mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ ũcio kumana na wagi wa arutwo. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra thukuru ũcio werũ thutha wao gwetha arutwo 150 kuma matũra matiganĩte mwena ũcio, aciari maugĩte thukuru ĩyo ĩrathirĩte kumana na ũtongoria mũru wa mwarimũ mũnene ũrĩa ũrarũgamĩrĩire. Njenga wa Wambui nĩ mũharĩirie riboti ĩno. Nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩ ũthiũ-inĩ wa aciari, arutwo na arũgamĩrĩri a thukuru wa secondary wa Tabata gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa imenti ya gatagatĩ thutha wa aciari manyitanĩire na rũhonge rwa gĩthomo kaunti ya Meru kũhingũra thukuru ũyũ rĩngĩ thutha wa kũhingwo nĩ kwaga arutwo. Ilianzia kudidimia kutoka miaka kama 3-4 imepita huko nyuma, na shida tu ilikuwa tu ya mwalimu. Tukakaa chini, nikiwa mmoja wa wale walianza kukaa chini, tukajiuliza Tabata itaisha. Tukiangalia tukasema tukiwa tumejaliwa na Mungu, tukiwa hai hatuta haja Tabata iishe. Maugĩte arutwo a mũico thukuru-inĩ ũyũ marĩ arĩa marĩkirie kĩgeranio kĩa KCSE mwaka mũhĩtũku na tiga maraingĩrĩirie ũhoro ũyũ
gutingiri na arutwo 150 aria marambĩrĩria mathomo gũkũ 75 ao makĩingĩra kirathi gĩa form 1. Sasa vile tumepanga kama wanakamati ni kuwa tunakutana na walimu kila wakati, tunatafuta facilitators wanakuja kama guidance and monitoring team, tunakutana na mwalimu mkuu anatuambia challenges zenye wanapitia. Sasa sisi kama wanakamati tunasaidia. Muendelee kuriport shule na tutangaze jina nzuri ya Tabata Secondary. Tumeambiwa kwamba tulikuwa na history mzuri sana even in terms of performance. Magwetanĩtie kũhuka kwa mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ ũcio no tongoria mũru kuma kũrĩ mwarimũ mũnene makiuga ndaroyaga arutwo erũ. Kama ni kuchukua watoto kuanzia darasa kuanzia form 1 hatakuwa wanaandimit kwa shule, na hiyo ingine hata mtu mwanafunzi akitoka shule ingine akikuja kuomba shule hapa, mwalimu alikuwa anamwambia hii shule inaisha. Kwa hivyo mwenyewe ndiye amemaliza hii shule. Pombe iishe, shule ifanye vizuri. We need A's. Kwani hao hawawezi? Si mnaweza? We want to create a good environment, Si hatu uko darasani na makelele napigwa hapa jirani. Na hapa mahali ni cool, hata hakuna magari mingi. Morĩtie aikari ũndũ ũmwe na aciari arĩa makoretwo magĩtwara ciana ciao thukuru iria ciraihanĩrĩirie na gũkũ metĩkĩre gũtwara ciana ciao gũkwamu rĩu Tabata Secondary ina wathi mwerũ. Hata ungejua kama kuko na shule, hata ukifika kwa geti na hata saa hii ukiangalia geti yenyewe haina rangi. Kwa hivyo si wengi hata walikuwa wanajua kama shule iko hapa. Na wanafunzi mkae mbali na hiyo kitu. Sawa sawa? Kwa sababu nikikupata huko hata wewe mambo haitakuwa mzuri. Mtu anaacha class 7 anaenda anapika mugasha. Si ungeleta hiyo akili ya chemist kwa darasa. Si that is chemistry. Kiribotera Inooro TV ijitagwo Jenga Wabui. Arĩmi a maembe mwena wa Ikamba-inĩ gatagata-inĩ ka arĩmi arĩa mekwamũkĩra bataraitha ya thogora ũrĩ thĩ itemi-inĩ rĩa kũmahũthĩria mũrigo wa thogora wa ũrĩmi. Mũnini wa commissioner kaunti-inĩ ya Kitui mwena wa Mwingi Catherine Njoroge augĩte atĩ andũ arĩa meyũmbĩte thothaitĩ-inĩ cia arĩmi a maembe nĩo mekũgunĩka na ũhũthũ ta ũrĩa wa Werũ wa Nyambura aratarĩria. Icera-inĩ rĩa kĩganda gĩa kũa maembe kũmomithia na kũmekĩra bagiti-inĩ kĩrĩa gĩtirĩrĩirwo nĩ arĩmi arĩa mombĩte thothaitĩ ya arĩmi a matunda ya Mwingi nĩrĩo riumbũrĩtie makinya marĩa matacũkĩtio nĩ arĩmi kuongerera riri wa magetha ma maembe na kũmathondeka ũndũ mangĩikara ihinda iraya mategũthũka handũ ha kũmagetha na kũmendagia marĩo matunda. Kuanzisha hii cooperative ni kuangalia vile tunaweza zuia maembe yetu kuharibika. Na saa ile tuko na hii kiwanda maembe yetu mengi tunanunua kwa farmers. Farmers wananufaika sana kwa kununua maembe, na tuko na cooperative 11 kwa county, na hizo cooperative zote zinafanya kazi kama hii ambayo inafanyika hapa, lakini hii imepanda imeendelea sana, maana iko na barcode, iko na CAPE certification na iko na trained labor force. Tumefurahi kuona wakulima wamejiunga kwa cooperative society ambayo inaitwa Mwingi Horticultural Cooperative Society, na wana market maembe ambayo inafanywa value addition. Munini wa commissioner wa Kitui mwena wa Mwingi Catherine Njoroge augĩte atĩ thirikari nĩ ĩtambũrĩte kĩo kĩa arĩmi aya na itemi-inĩ rĩa kũmahũthĩria thogora wa ũrĩmi nĩ maigĩte mũtaratara-inĩ wa arĩmi arĩa mekwamũkĩra bataraitha icehũrĩirwo thogora ĩrĩa munini wa president Rigathi Gachagua eranĩire atĩ ĩkambĩrĩria gũkinyĩra arĩmi kuma mweri ũkĩte. Kwa hivyo serikali kuu tutashirikiana na hii society so that waongeze kiwango yao ya matunda yale ambao wanatoa katika mashamba through subsidized fertilizer from the national government. Sisi kama county government tutaungana na other stakeholders tuone vile tunaweza saidia especially in trainings kwa wakulima na wale wafanyikazi wa hapa, so that at least we get good quality of the product that are coming from here.
Arĩmi nĩ matarĩirio njĩra njerũ cia kũhũthĩra ndimũ kũhotithia indo iria marathondeka cikare ihinda iraya citegũthũka. Ũtaaramu ũyũ wa kũhũthĩra ndimũ ũratambio nĩ ndagĩtarĩ Temi Mutia, ũrĩa warĩ mũtaarani wa gavana wa Kitui Charity Ngilu, na anyitĩrĩire atĩ no ũteithĩrĩrie arĩmi kũiga indo ciao kwa ihinda rĩa nginya mwaka ũmwe. Tumetumia tu ndimu, limau kufanya preservation, kupatia hiyo shelf life ya zaidi ya mwaka mmoja, na hii miembe hatuna pesa hiyo mingi ya kupiga ndawa. Kwa hivyo it's an organic product right from the word go. Ataaramu na arĩmi maugĩte atĩ kuongerera riri wa magetha ma maembe handũ ha kũmendia marĩ matunda nĩ ũndũ ũgucĩrĩirie andũ ethĩ ũrĩmi-inĩ, na maroria arĩmi a irio ingĩ magerie kũhũthĩra njĩra ĩno kũgucĩrĩria andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka ũrĩmi-inĩ, nĩguo onao marehe hinya na meciria merũ marĩa megũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na moritũ marĩa me sekta-inĩ ĩno, ta ũcenjia wa rĩera na mbura ĩtarĩ ya kwĩhokeka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo ũrĩa ũrũgamĩrĩire mathomo ma kothi cia moko Dr. Esther Mworia ahinyĩrĩirie arũgamĩrĩri a mathukuru maya kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo nĩguo kũhota kũrekereria arutwo marĩ na ũũgĩ na ũmenyo wa kothi iria mathomeire. Mworia augĩte mahinda-inĩ maya kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ũhoti wa gwĩka maũndũ kũhĩtũkĩra ũũgĩ ũrĩa mũndũ ahotete kwĩmathĩra, no ti kũhĩtũkĩra igeranio ciki. Peter Mwangi nĩ oratarĩria. Wa maitho ti wa rũthiomi, ici nĩ ciugo cikindĩrĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo akĩrũgamĩrĩra kothi cia moko ndagĩtarĩ Esther Mworia, akiuga kahinda nĩ gakinyu ga gũthũrimaga na kũgeria arutwo na gĩkĩro kĩa ũhoti wa ũũgĩ ũrĩa memathĩire, no ti igeranio ciki. We have to come out of you students as skilled people. We want to do away, and Professor Kitainge is where is he? Is helping me a lot to do away with education and training as far as our institutions are concerned. We want to talk skills. We want to talk skilling. And so, you students, until and unless you are skilled, you are not going to graduate. Augĩte arutwo arĩa mararĩkia mathomo mao college na university cia gũkũ bũrũri-inĩ no nginyagia monanie ũhoti wa gũtaũra ũũgĩ ũrĩa memathĩire kuma meciria-inĩ nginyagia moko-inĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩmahotithia kwĩgwatĩra mawĩra na njĩra ya raithi nginyagia mabũrũri-inĩ mangĩ. You are only going to graduate when we are confident that you are skilled. Why? Because I am under pressure, Governor, to be able to showcase the nationally certified and internationally certified skilled graduates who can work both locally and internationally. Arĩtia rĩ thukuru-inĩ wa Nyandarua National Polytechnic hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtiriha kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kĩgiĩ ũkinyanĩria wa ũthuthuria wa kothi cia moko, ũthundũri na ũkũria. Anyiti itemi mataririe bata wa kũhĩmbĩria ũthuthuria ũyũ mathomo-inĩ ngũrani na makĩria kothi-inĩ cia moko, makiuga megũkorwo magĩtwarana na mogarũrũku marĩa mareyumĩria mahinda kwa mahinda thĩinĩ wa sekta itiganĩte ta iganda na wonjoria. With emphasis shifting to applied research, technology and innovations, Kenya can achieve her development goals as envisaged in Vision 2030. We're going to adopt the motto that research is a culture and not an event. That is one of the challenges we were given by one of the keynote speakers. Those innovations we have in this college, we can take them to the next level for mass production, so as we can compete in as far as this country, our country, Kenya, is concerned. Through KIPI, we are also about to launch our Technology and Innovation Support Center. This is going to support our community here, Nyandarua County and beyond.
mahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri wa thirikari cia matũra, thirikari nene na honge cia andũ kĩũmbe itemi-inĩ rĩa kwararamia mĩeke ya mawĩra. Ngiribota Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Nyandarua National Polytechnic gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mimi ni mama wa watoto 12, lakini niko tu na watoto 2, wale watu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, usitumie family planning. Okay. Na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months, mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nasi utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema, "Kai, huyo mtoto wake ni kama amekufa." Ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. What is this? A gift for you. Really? Yes. That's it, Told. Maua ni pro. Oyo ni mweri wa wendo. Na nĩ kanya kegama gakoheana wendo kũrĩ andũ arĩa wendete. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara. O arĩa ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum. A highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Simlo Seeds ni kabuni iria ĩtongoretie harĩ wendia wa mbegũ iria ihetũkĩtio na cia kwĩhokeka thĩinĩ wa ũrĩmi wa mĩmera. Mboga mũthemba wa Queen F1 nĩ mboga iria ĩ cama mũno, mboga ĩhĩaga ona ihenya gwakinya nĩ kũruga, na mboga ĩno nĩ ĩkũraga wega biũ kaunti-inĩ ya Nyeri, Meru, Embu ona kaunti ingĩ ngũrani. Mboga ĩno nĩ ya gĩthiũrũrĩ na ĩgũkũra nĩ ĩkinyagia ũritũ wa kilo 5. Harĩ ĩka ĩmwe ya mĩgũnda no gethe makĩria ma mboga 14,000 na gũkũra kwayo no thikũ 80 nginyagia 90. Nĩ mboga ĩrĩ na ũhoti wa gwĩtiria mĩrimũ ta black rot. Queen to Queen 2 nĩ nyarari ĩrĩ ngumo Kiodolita. Kuhoro makiria hura namba ici. Simlo Seeds, superior and reliable. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Ore gine twacokereria tugithi na mbere ni ati mihango ya ukui ni rathararie kwa ihinda tauni-ini ya Meru. Aikari makirurungana gwitia kihoto kia mundurume omwe ndereba wa rori iria ya Meru Dairy uria urathikiririo na kuragwo mwena wa Voi werekeire muhaka-ini wa Kenya na Tanzania. Aikari marurunganite nginyagia wabici-ini ya commissioner wa Meru makienda munene wa borithi wa minister wa ugitiri mamateithiririe gukinyaniria kihoto kia mundurume uyu. Maureen Duati ni aratariria. Tunataka justice. Tauni-ini Meru, family na arata marurunganite guku magicakaya gikuo kia umwe wao Dominic Burungu uria urari ndereba wa rori ya iria ya Meru uria wirikanite kuragwo mwena wa Voi. Marorete wabici-ini ya commissioner wa Meru, aikari aya marenda ministry ya ugitiri igirire kumateithia kuona kihoto kia mwendwa wao. Nege ko gikumithetio ni arata makiuga mutigaire aroragirwo na njira ina kiriga na rori iria aratwaraga nayo iria iraiywo. Sisi hatuwezi dhulumiwa, tunyamaze. Na kwa profesa ambaye ni ndugu yetu, sisi mheshimiwa, tunakuomba ili tendo ambalo lilitendewa ndugu yetu, we are demanding for justice. We are demanding for justice for our brother. So tutawaeleza tunataka by Monday tusikie mtu amefikishwa kotini, na akifikishwa kotini tunaomba mahakama isimwachilie hivyo hivyo. Mururungano uyu uhatikite mihango ya ukui kwa ihinda tauni-ini ino. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Duati. Arutwo 500 kaunti-ini cia Kiambu, Nyeri na Kirinyaga amukirite desk cia muigana wa ciringi milioni 1.7 iria ciheanitwo ni kambuni ya Safaricom rungu rwa mubango wa Ndoto Zetu. Kaunti ya Nyeri niyo ya ica ikuhi gutamburukirio utana uyu uria urakinyanĩire thukuru cia muthingi cia Nyakinyua mwena wa Rware na Kirinyaga iria iri mwena wa Narumoru. Thukuru wa secondary wa Mere mwena wa Kabaru onaguo no amukirite desk jeru. Thukuru cia Kiambu iria ciamukirite uteithio uyu ni Nyataragi iria iri mwena wa Limuru, PCA Mukoyo-ini mwena wa Gatundu na Kihara iria iri mwena wa Ndenderu. Mwena wa Kirinyaga secondary ya St Mary's Kiaragana niyo iteithikite ihinda-ini ria mieri 3. Kambuni ya Safaricom ina mubango wa kuruguria tabarĩra 400 cia muigana wa ciringi milioni 100 iria cikuhutia honge cia ugima wa mwiri, githomo na biashara nini na cirigĩrĩirwo gucenjia mitũrĩre ya andu makiria ma milioni 2. Twamarehera lockers na ite cia kumateithia na nigetha mathome wega. Ni turetikia ite ici ni iguteithia ciana ici na nigetha mahote guthoma wega na mahote guthoma wega na kuperform wega igeranio-ini ciao. Turari na thina wa deski ni tondu ciana citu iraikaragira deski imwe ciana 4, no kuma riu ni turona ni tukumathathaura nigetha mahote guikara matagutindikana, na no twende kuhoya ihoya rimwe kuri Safaricom Foundation matwicirio ringi ni tondu ona korwo ni matuhe deski 20 mangituongerera ingi no tukene, tondu cukuru itu ciana nyingi ciumaga slamu-ini kundu aciari mararuta mawira ma kurimia matari na mbeca nyingi, koguo ni magiaga na mathina ma kugurira ciana indo iria irabataranika. Iria cirari ho mbere ni iria cia kuharukia handu rungu uguo ndungirahotire kuiga, ungiraigire rucio ndugakora deski. Koguo ciana most of the time irabocagwo gukua buku icio, na wona ciathie nacio njira-ini tondu ni ciana igithiaga maguru, tondu guku ciana nyingi ni cia ciarira maruta wira guku mashamba-ini ma kahua. Kiria kiu gigathie buku icio igathie kora, ugakora mwana irarari na buku no muthi ndari. No riu ni marihotaga kuona handu ha gwika ati handu ha kuiga makaroka guthoma rucio na handu ha kuiga save na makahota kuhinga. Tumwirire ati kumania na riu guthie na mbere ni tuguthie na mbere wega na mathomo, ni tuku improve na tuthie na mbere wega. Safaricom Foundation twamucokeria ngatho ni undu wa gukorwo hamwe na ithue na ni undu wa gutu support ithue turi form 4 ona cia ngime hau thutha witu, na
tuige mathomo maitũ handũ hega na tumenye atĩ tũrĩ amenyerere na hena andũ meciragia ũhoro witũ. Andũ 3,000 nĩ magunĩkĩte na ũrigiti ũtarĩ marĩhi wa mĩrimũ ya mahĩndĩ thibitarĩ-inĩ wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Andũ acio moimĩte kaunti-inĩ iria irigainie na kaunti ĩyo, ũteithio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari ya Laikipia ĩkũhũrwo njeki nĩ thirikari ya Ngeretha. Ũtungata ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mwena ũcio ta ũrĩa Wanjikũ wa Kimani aratarĩria. Nja wa thibitarĩ wa Nanyuki Referral kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ raini cia andũ arĩa makoretwo na thĩna wa mahĩndĩ meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũrigiti. Andũ 3,000 nĩo meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũrigiti ũyũ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari ya Ngeretha ĩrĩa ĩtũmĩte mandagĩtarĩ ayo rungu rwa thirikari wa kaunti ya Laikipia. Kusema kweli, vile tumekuja hospitali hapa tumekuwa na furaha kubwa sana, manake wakati mimi nilianza kufanywa operation 2014, chuma yenye niliwekwa ikakuja ikavunjika, nikarudi 2018 nikawekwa pia ikavunjika. Ngari ina probox ikiuma kuma highway ina mũndũ warĩ mũrebi ĩgĩũka ĩgĩtũringa, niĩ ngĩhũrwo kũgũrũ, mahĩndĩ makiunĩka, tibira na fibira, mwenzangu agĩkua. Rĩu tũrathiĩ 3 years ngĩkĩrwo cuma ngĩhona, na thĩna ũcio ndũrĩ wathira, rĩu ndĩracokete thiĩta rĩa kerĩ ndĩrekwo operation. Andũ aya moimĩte kaunti-inĩ cia Laikipia, Nyeri, Isiolo, Meru na Samburu, na ũrigitani ũyũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ. Ulikuwa nachunga ng'ombe, kuchunga ng'ombe, saa ile ng'ombe anakula nyasi na shiba na lala, naye mimi nalala na miti ingine pale kando ya ng'ombe. Sasa hiyo miti tuliangukia mkono na akapunja. Hapo mimi alikuwa na simu tu kama sasa, akapika simu kwa etana, mimi nakuja shughulio hapa. Mimi nilianguka 2012, nikapita mtaro mrefu sana, nikafunjika mkono, na wakati nilifunjika mkono hakuna mtu alikuwa na mimi, lakini wapita njia ndio walisikia kelele nikipiga, wakanitoa hapo, alafu nikapelekwa nyumbani, nikaunganishwa kinyumbani, nikalala mwezi 3. Sasa baadaye kwenda kufungua imekuwa tu kama joint. Kũringana na mũnini wa gavana, aingĩ a arwaru aya marĩ na mathĩna mahanaine, na amwe matũraga na cuma nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa gũthĩnjwo, na angĩ mĩrimũ ĩyo ĩgacoka nĩ ũndũ wa kwaga kũrigitwo wega. Mũthenya wa gatandatũ nĩ tũhotete gũthondeka andũ marakinya kuma 3,000 in terms of screening. Arĩa angĩ makona matwaretwo theater magathondekwo more than 50. Arĩa angĩ makaheo medication makorwo nĩ mathondeketwo na makainuka. Arĩa angĩ makaheo component ya physiotherapy. Ũcio wothe nĩ ũrigitani mwega ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ. Rĩu niĩ ndĩrahoya, niĩ ndĩ Ruben Kamũrĩ, deputy governor wanyu, ndiramũhoya kũndũ guothe mũrwaru angĩkorwo ena ũhoro wa mahĩndĩ, tafadhali niĩ ndiramũhoya oke gũkũ gwitũ Laikipia nĩ agũthondekwo. Amwe a arĩa mathĩnjĩtwo marĩ wodi-inĩ metereire kũhona mainũke, gũkũ thirikari ya kaunti ĩkĩhinyĩrĩria andũ arĩa marĩ na thĩna ũyũ meyumĩrie na gũthara kamweke gaka ga kũrigitwo gũtarĩ marĩhi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Arutwo 2,000 arĩa maraingĩra form 1 kuma cukuru-inĩ cia mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nakuru Town West nĩ mahetwo basarĩ nĩ mũmbunge wao Samuel Arama. Arama augĩte basarĩ icio ciumĩte kũrĩ kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩa mbunge maratetaga kuongererwo na o mũrutwo wothe kũrĩhĩrwo bithi yothe ya tamu ya mbere, na aingĩ a arutwo acio nĩ arĩa aciari ao matarĩ na ũhoti. Aciari nĩ macoketie ngatho nĩ ũndũ wa ũteithio ũcio. Na ulipigia kwingine lakini pesa lazima utafanya nini? Hao watu unaona hapa nje ni watoto wanaenda form 1 peke yake, hatujaenda ile kuenda kupeana pesa ya form 2, 3 and 4, na unaona vile ni wengi wamepelekwa kwa masuala mzuri sana. Lakini sasa kama si CDF ingekuwa leo, kwa sababu ile pesa tunapeana ya basari, mtoto yote huyo amepelekwa, ameitwa shule ya private ya public, tunamlipia pesa yote ile imeandikwa
kwa admission letter. Na amefanya kutoka class 8 kutoka Milimani Primary na anaenda sasa St. Maria Veronica Girls High School. Amepata marks 308 na amepata pasari ya 20,600. Nataka kusema pasari ilikuwa imesisitizwa, ilikuwa imesimamishwa na tulikuwa na wasiwasi sana kuwa tutasaidika. Afitha munene wa githomo na munini wa commissioner mwena wa Samburu ni moretie andu a wendi mwega kunyitanira na thirikari ya county iyo kunyitirira ciana iria itari iraingira thukuru niguo kugacirithia githomo kiao. Miario ino yukite hindi ya kuheana uteithio wa mathomo kuri arutwo aria mekite wega na makaga uhoti rungu rwa mubango wa elimu scholarship uria rugamirirwo ni bengi ya Equity unyitaniri-ini na ministry ya githomo. Equity Bank pamoja na serikali kuu kwa hii scholarship ya elimu scholarship na Jomo Kenyatta Foundation kwa kazi nzuri ambayo wamefanya kuhakikisha kwamba watoto wetu kutoka Samburu County wanaweza kuendelea na masomo yao. This program is not only done by Equity but basically it's done by the community because they are the one who knows these families. They went to the homestead, do the whole process. We start with shortlisting, we go for interviews, and lastly, we're able to go to the home visit to be able to come up with the most deserving beneficiaries. Ninasema tu asante kwa Mungu na kwa wanafunzi. Ningependa kuambia ninyi ambayo mmepita, mlikuwa wengi, Mungu akawaangalia nyinyi mkachukuliwa. Ninawaambia mwende msome, mkue na bidii, msilet down elimu scholarship na Equity, mkue na bidii na hata mkuje mtusaidie tukiwa kama wazazi. Arutwo 50 kuma family itehotete thiini wa gicigo kia ubunge kia Naivasha nio mekuguneka na marehi ma tuhu kuma kuri bengi ya Equity rungu rwa mubango wa elimu scholarship. Gatagate ka arutwo aya ni anake 27 nao airetu ni 23 aria mekurihirwo marehi mothe ma githomo kiao gia secondary. Aningige wa Nyamu ni aratariria. Thutha wa gucemania na arutwo aya mwena wa Naivasha, murugamiriri wa bengi ya Equity mwena uyu Evans Miranga augite maramukirite marua 564 kuma kuri arutwo makuria kuheo kanya gaka, na thutha wa uthurimi uria maratabanirie arutwo 50 nio mahitukitio kuguneka. Thutha wa kurora applications iria ciothe irarehetwo turahotire kuhe airetu 27 na boys 23 scholarship ici aria maumite thiini wa sub county ito ya Naivasha. Sub county ya Naivasha ni nene tondu ina ward kenda na ni turahotire kuhakikisha ati andu othe ni marahotire kuona kuma ward ciothe kenda cia Naivasha sub county. Arutwo aria maroirwo makiremwo kuhitha gikeno kiao makiuga ni maratete mwihoko kuona aciari ao matire na uhoti wa kumatwara macukuru maria maretitwo magukomwo. Hata sikuwa na hope ya kujoin secondary, but mama alikuwa ameniambia eti naweza kaa nyumbani ama anipeleke to the local schools, lakini mi shule yenye nilikuwa nimeishi kutaka kwenda, hii scholarship itanisaidia sana. Very good. I'm so excited because many children wanted to get this chance, but it's just by the grace of God I've got it. My mother had said that I will go to a day school, but it's good. I'm here. I'm going to my dream school. Mubango uyu wa gwetha arutwo aria mekite wega na aciari matire na uhoti makarihirwo ukoretwo gitabanio thiini wa icigo ngurani guku bururi-ini, arutwo aria mathuritwo magitanywo kuingira cukuru-ini cia secondary hamwe na aria angi guothe bururi-ini. Ciana iria turatagetaga ni iria cirari na marks 280 guthi na iguru, iria citangihota guthi na mbere na mathomo ni tondu ringi warora micii kwao aciari matire na uhoti, ni tondu ringi amwe mena mirimo na amwe magakorwo mena mathina mahe na maria mangituma ciana ciao itikahote guthi na mbere na mathomo. Na koguo no twende kuria aria othe maybe maumite guku thiini wa sub county ito ya Naivasha tuthi na mbere na kunyitanira, ni tondu ni turatigire ciana nyingi muno o tore waigua form 564 turoirio 50. Koguo no turie stakeholders angi ona andu kiumbe moke manyitanire hamwe na ithuĩ na ministry na nigetha tuhote guteithia acio angi turatigire. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Aningige wa Nyamu.
na hau niho tugutwihira mohoro maitu ma Inooro miaraho ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira kurera mohoro ma Inooro TV ona ningi gucagura ceceni ino thina mbere na kurera tabarĩra itiganĩte cia Inooro ni titagwo Jambi wa Njau yana weekend njega tucemanie kiumia giukite Ngai atukinyaniria.